etikia thĩ yothe muthenya wa ũmũthĩ manyitanire na makanitha nĩguo gũkũngũĩra muthenya mũnene ũĩkaine ta Good Friday. Kanitha wa Theophilus Njathainĩ nĩ kuma na igongona rĩa mwanya na rĩrĩa riuma rĩa mahoya ma kũhoera mawĩra maitũ, igongona rĩrĩa rĩkũhumbĩtwo rĩrĩ nĩ Archbishop John Gĩthiri. Turabatara muthamaki wa thamaki, tunahitaji mfalme wa wafalme, turabatara muthamaki wa thamaki, tunahitaji mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo. Nĩ igongona rĩrehire etikia hamwe arĩa makenereire muthenya wa ũmũthĩ kuona uma kanya kega ka etikia a Theophilus Njathainĩ kũrathĩrwo maũndũ mega, kũregana na mĩbango yothe ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ ũrĩa mũũru, na mũno makĩria gũkenerera gĩkuũ kĩa Jesũ Kristo, kuona gĩkuũ gĩake nĩkĩo kĩhonokagia a Kristo kuma ũkombo-inĩ. Nũhete Gĩkũyũ hinya wa kuona ũtonga? Nani amepewa Kikuyu nguvu ya kupata utajiri? Nũhete Gĩkũyũ hinya wa meciria ma kũruta biashara? Nani amepewa Kikuyu nguvu ya mawazo? Nũhete Gĩkũyũ hinya wa kĩyo? Nani amepewa Kikuyu nguvu ya Nĩtũgirĩtie andũ matonge, tumekataza watu, nĩtũgirĩtie andũ magĩe kĩyo, tumekataza watu. No tũheaga hinya na ũũgĩ ũyũ? Nani hutupa hiyo nguvu? Maandĩko maroiga nũ? Maandiko yanasema, maandĩko maroiga nũ? Maandiko yanasema ni nani? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, maandiko yanasema, hallelujah, amen. Ona nĩ hehumbĩrire, ona wĩhumbĩre no ngũkũhumbũria. Atĩ no rĩrĩ, lakini ririkanaga Jehova Ngai waku, tamkumbuka Bwana Mungu wako, nĩgũkorwo nĩwe ũkũheaga hinya wa kuona ũtonga ũcio, maana ndiye anakupa nguvu za kupata utajiri, nĩgetha atũme kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na mathoguo, ili afanye imara agano alilolipa na baba zako, na mwĩhĩtwa kĩrũme wega, na kama hivi leo, o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ, kama vile ilivyo siku ya leo. Ngai arotũma ũtonga witũ ũrũme, Mungu afanye utajiri wetu ushike, ona wageria kũnyarirwo ndũkanyarirĩke. hata ukiweza. Archbishop John Gĩthiri nĩacokire atongoria etikia harĩ kũneana mawĩra ma moko mao kũrĩ Ngai mũtũra muoyo na njĩra ya mahoya hamwe na gũcokia ngatho. Unasikiliza, ona mwahatĩrĩrio ta Jakubu, hata ujapofinywa nĩ moko manyu marathime, ni mikono nĩ hakiri cianyu ndathime, mawazo ya nĩ magũrũ manyu marathime, kũrĩa mũgũkinyithia magũrũ, mwambararia moko manyu na igũrũ, mwĩtane Jehova Njire, ona gũtarĩ njĩra nĩ gũkũgĩa njĩra. Labani thikĩrĩria, tiwe mũrathime, nĩ Jakubu mũrathime, na ithuĩ Jakubu amahinda maya rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ nĩruo rũrathime. Archbishop John Gĩthiri arũgamĩte kĩgongona-inĩ nĩacokire arekereria ndũmĩrĩri ya mwanya kũrĩ atongoria a bũrũri akũmithia roho wa irumi na kwaganĩra itĩo, na amera no nginya mĩario yao ĩkorwo ĩkĩgocithia Ngai na njĩra nene. Hakĩrĩ o ũguo nĩoririe atongoria kũrutĩra mũingĩ wĩra maihũirwo nĩ thayũ na nĩgetha Ngai amatongorie rĩrĩa marĩ itĩ-inĩ. Ndĩrenda kwarĩria athuri a bũrũri wa Kenya. Nataka kuzungumza na wazee ndani ya nchi ya Kenya. Na ngenda kwaria na atumia arĩa ki bũrũri wa Kenya. Na nataka pia kuzungumza na wamama wale ndio ndani ya nchi yetu ya Kenya. Ona airĩtu arĩa ki na anake arĩa ki a bũrũri wa Kenya. Na mohoro marĩa Jehova aririe makoniĩ Israeli na Juda nĩmo maya. Neno hili ndilo maneno haya ndiyo Bwana alizungumza na Yuda akasema. Nĩgũkorwo Jehova ekuga ũũ, kwa sababu Bwana asema hivi, nĩtũiguĩte mũgambo wĩ ituanda, tumesikia habari za kutetemesha, wa kũguoyohania, ya kufanya watu wajawe na uoga, na ti wa thayũ, na si sauti ya amani. Migambo ĩrĩa tũraigua na thamaki aitũ ti ya thayũ, habari tunazosikia na wafalme wetu si ya amani. Irumi iria tũraigua ikĩrumanwo ti cia thayũ, matusi tunayosikia si ya amani. No tondũ mũrĩ arũme tuĩkai arũmeki, kwa sababu nyinyi ni wanaume simameni kama waume. Tondũ mũrĩ atumia tuĩkai atumiaki, kama nyinyi ni wakina mama simama kama mama. Na tondũ harĩ anake na airĩtu mwatua gũtuĩka njamba tuĩkai njambaki. Kwa vijana na wasichana tusimame kama vijana wenye nguvu. Gitirai bũrũri witũ na nĩmĩ cianyu, tutunze nchi yetu kwa dimi zetu. Gitirai ciana cianyu
na nĩmĩ cianyu. Tutunze watoto wetu kwa ndimi zetu. Gitirai ruciaro rwanyu na nĩmĩ cianyu. Tutunze uzao wetu kwa ndimi zetu. Tondũ refueyo ũkinyĩtio nĩ Ngai. Kwa sababu mahali ulipo umefikishwa na Mungu. Gocithia Ngai na rũrĩmĩ rwaku. Mheshimishe Mungu kwa ndimi yako, kwa ulimi wako. Tigai kwaria maũndũ ma kũguoyohania. Usizungumze maneno ya kutia wasiwasi. Tigai kwaria maũndũ mekũmakia andũ. Usinene maneno ambayo yatawastua watu. Na mũtikarie mĩgambo tarĩ mĩtheko kũrĩ. Usizungumze maneno kama kuna furaha. Inyuĩ mũtirĩ comedian. Nyinyi si watu wa kuchekesha. Inyuĩ mũrĩ atongoria aitũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nyinyi ni viongozi ndani ya nchi yetu ya Kenya. Mũrĩ mwena wa ũregani kana mũrĩ thirikari-inĩ. Ukiwa upande wa upinzani ama kwa serikali. Mũrĩ atongoria na mũrĩ athuri athure. Nyinyi ni viongozi na watu ambao wamechaguliwa. Mũrĩ atumia na mũrĩ aciari. Nyinyi ni wakina mama na pia wazazi. Rutai wĩra ũrĩa mwĩhokeirwo nĩ Ngai na thayũ. Fanya kazi ile ambayo umepewa na Mungu kwa amani. Mũtekũguoyohania. Theophilus Njathainĩ, kaunti-inĩ ya Nairobi, ngĩribotera mũrata wa Ngai TV. Njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina.